Thibitari-inĩ wa Mũriranja level 4 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Mũrang'a nĩkuo kũrĩ ceceni nene ya gũkinyanĩria ũrigitani ũyũ. Kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũbango ũyũ wa telemedicine nĩwe Wendi Gĩthu, arigitani aya maranagĩria ĩmwe kwa ĩmwe na arwaru kuma thibitari-inĩ ingĩ cia kaunti ĩno kũhĩtũkĩra mũtambo wa kompyuta magĩteithĩrĩrio nĩ arigitani arĩa makoragwo thibitari-inĩ icio. Tũtũmagĩra system ya Afya KE ĩrĩa ĩrĩ na video nĩguo mũrwaru akahota kuona na ndagĩtarĩ wake face to face, agatarĩria mathĩna marĩa mamũrehete, angĩkorwo hena thĩna wothe wa ndawa enaguo agatarĩria ndagĩtarĩ. Ona twaragia tondũ twĩ nake haha ndakĩnjũria maũndũ marĩa kũhana ngamũcokeria ũrĩa kũrĩ gũtirĩ tũhĩngĩcanaga nake. Mĩrimũ ta ya cukari, kũhaica na gũteng'era gwa thakame na ya marũngo nĩ ĩmwe ĩrigitagwo kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno. Atĩ cũcũ auga nĩ ndawa ĩrĩkũ ũtekũnyuĩte? Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twĩrĩgaine nawe cukari waku warĩ mwega na pressure yaku yarĩ njega. Ũmũthĩ cukari yaku ĩ igũrũ na pressure yaku ĩrĩ igũrũ. Mũrwaru ambagĩrĩria na gwĩkwo ithimi iria iteithagĩrĩria arigitani kũmenya thĩna wake, akarigitwo, akaheo ndawa na oho agathĩrĩrwo rĩrĩa arĩthiaga kiriniki. Cũcũ ũmũthĩ pressure yaku ĩ oiga nĩ ndawa ĩrĩkũ ũtekũnyuĩte? Amwe ya arĩa tũkorete makĩrigitwo matwĩrĩte ũrĩa tabarĩra ĩno etharaga mĩoyo ya arwaru arĩa me hatĩka-inĩ na oho kũmanyihĩria thabarĩ ndaya magĩthiĩ kũmatha ũrigiti. Kuma ndambire dispensary ĩno ya Kĩrĩra-inĩ rĩ nĩ nyonete ũteithio tondũ ndaibũkire magũrũ na ndaia maheaga rĩ ona ũrĩa ndaigua ta ngoro ĩrahũra ngĩtiga kũhũra. Program ĩno nĩ ĩteithĩtie arwaru aitũ gũkinyĩrwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ harĩa hamakuhĩrĩirie. Kwa mũhiano mũrwaru kuma Ithanga ndegũbatara kuma Ithanga oke nginya Mũrang'a kana Maragwa ekuonerwo kũu Ithanga. Laboratory ciake ciothe cikwo na result citumwo kũu Ithanga na oere ndawa ciake ciothe o kũu Ithanga. Wakerĩ arwaru aitũ nĩ mahotaga gũbuatĩrĩra kliniki ciao tondũ rĩu thibitarĩ nĩ imakuhĩrĩirie. Nĩ tabarĩra ĩtũgĩrĩtio mwaka ũmwe kuma rĩrĩa yambĩrĩirie amu ĩnyihĩtie mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ iria nene, kuona mũno tabarĩra ĩno ĩkoragwo thibitarĩ-inĩ matũũra-inĩ. Njigua ndĩ na ũteithio mwega kuma kũrĩ we na akandara ta rĩu nĩ anyongerera ndawa iria ndĩrarutĩirwo rĩu nĩ anjĩra ningĩ nyongongererwo na ndikũha thabarĩ na rĩngĩ nĩ ndĩraga tigiti wa gũthiĩ Othaya no rĩu nĩ ngenete mũno nĩ tondũ guciũrutwo haha. Thĩinĩ wa program ĩno nĩ tũrona arwaru arĩa mena mĩrimũ ĩtano: mũrimũ wa pressure, mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa asthma, mũrimũ wa meciria na mĩrimũ ya arthritis. Koguo na nĩ tũheanaga ndawa cia bure thĩinĩ wa program ĩno. Koguo mũrwaru wothe wĩna mathĩna maya nĩ wega angĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ iria citũ ciraheana ũtungata ũyũ wa telemedicine ahote kuonekana nĩ ndagĩtarĩ na kũheo ndawa, ndagaikare mũciĩ ena mũrimũ. Ũrigiti ũyũ wa telemedicine ũrĩa ndagĩtarĩ maranagĩria ĩmwe kwa ĩmwe na mũrwaru kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kompyuta ũkoretwo na ũguni mũnene kũrĩ makiri ma arwaru arĩa marathiaga thabarĩ ndaya gwetha ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Mũriranja Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.